manaja akigeria gutara atumia ni tondu atumia ni mabati gukoma kiyumiria athuri na ciana na njira nene muno makiria kaheo ngerenwa citiganite na ti unge ni ambassador Jane Karimi rucini rwa muthi tuko tukinyitanira nake na no wega ngumenyithia ati twi live kwitukira kinyagia mutambo wa Facebook @Muthingi TV guthire yakwa ya muthoni wa Wambugu Nyara na watwaranirie amwe ndore tukurehagira ni andu tuthuthuritie tukamekera ratiri-ini na tukona mena uigiririki na matiroka na hotiko mokaga na nigetha githomo kiria mena kio utarani na utaramu uria menaguo magatugaira nithu tugatuika aguteithika. Karibuni sana tabarira ya igaguriro ikereka-ini ria muthia na ni ngatho muno mana makiria woni waku ciuria ciaku ciothe nituguciamukira tugithiaga na mbere. Getwa muthoni na karibu sana mundu gwitwa Jane. Thank you, Madam Jane. Uhoro waku? Ni mwega biũ. Ndakena kukuona. Ni thengiũ na niĩ ndakena muno. Yeah. You look amazing. Thank you. Nĩ Ngai. Ngai turagatha. Niguo. Na gikuona kundu kiariria andu gatango karimwe micemanio imwe ngagikuona twanakorwo nawe handu hangi na ni ndakena ngagicokeria ngatho ngekio no githakarite muno. Thank you. Yes. Geithia muroreri witu twambiririe kimwire maritwa maku na uria wikaga twambiririe. Thank you. Ni thengiũ muno muthoni ni undu wa kweka mweke gaka na mbere ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa kwenda gikeno na muthenya wa umuthi ni ndacokia ngatho muno kwi Ngai na pia ni ndamugeithia inyuothe eroreri aitu umuthi maritwa njitagwa Ambassador Jane Karimi kuma kuria gwi kambuni nene muno kuma kwi Malaysia, kambuni ya Malaysia etagwo Age Nutrition na nie ngoragwo ambassador wa kambuni iyo na tigo uguo Jane Karimi ni mutumia ena ciana ena muthuri na niendete Ngai. Na tigo uguo riu ona ringi ni ngoragwo ndi business coach, ndi trainer, ndi coach na ndi international trainer kugo ni otaga guthomithia andu internationally nigetha maote gukorwo mena ugima wega wa mwiri na pia makorwo makiona success yao. Niguo. Thengio muno ndironire wagiriire muno muthenya wa Thursday tukona motivation ihinda ria kwariria andu ni tondu Jane Karimi hindi ria tweregaine nake ari director no nyende kumenya akinyire ati ambassador gitumi ni giki ni tondu ni tuteaga opportunities mundu gwitwo ambassador reke huthire kiugo kiu ndigwa gikiuma wega rurimi-ini ni tuteaga opportunities maita maria maingi ti miaka mingi yo ihitukite twakorwo tukiehera title-ini ya director uthi ambassador na ngiuga title to title ritwa igiokaga na mawega mayo no maita maria maingi ni tuteaga opportunities icio ungira andu atia na nigetha tuingire ni ati ugukoretwo ugika. Ni thengiũ muthoni. Yes. Gukorwo we ambassador wa kambuni ino ri ni kumaanisha we mundu munene muno thiini wa kambuni na uneneti gukorwo ati ni title hetwo no nginya akorwo ni uteithĩtie andu aingi muno. Taruni ni ndeithĩtie andu ti Kenya peke yake that international. Yes. They nado all the international, in fact they nado prodi wothe they nado in the whole world goreto githomithia ngamateithia ngamatrain na riu ni undu wa gukorwo ni uratachi lives ya andu aingi muno ri ukae level yo kana rangi yeretwo ya ambassador ni undu wa guteithia andu aingi muno makorwo me successful na makorwo magiteithika nginya thiini wa ugima wa mwiri ni gukinyira ukinyiire andu aingi muno ni nginyirite andu aingi few in fact thousands and thousands of people. Yes. Through gweka atia tondu riu ndĩreuria kiuria niki giki ukoretwo gika na ugateithia Wangari wa Maathai urandirikania mutumia ucio augaga do not just do big things, you can do small things in greater ways. Yes. Niki ki ukoretwo gika in such a greater way? Okay, uria ngoretwo ngituinia andu kana ngamakochi na ngoretwo ngimereithia uria magirwe kuria wega makore no ugima wa mwiri tondu nituya atiriri ugima waku wa mwiri niguo tongo ria wa mbere. Oh yes. Koguo ni ngoretwo ndi coach wao wamereire na makorwo riu ni maranyita afya ri kana ni marakorwo no gima wega wa mwiri ri ni meguthondeka mbeca na tondu tugaga atiriri success is not only you getting what you want alone but also helping other people get what they want without violating their rights. Ni nyendaga guteithia andu aingi muno
muno makoro successful na ni undu onekaga ukiuma ngoro-ini yaku riria uraigua ni urenda guteithia mundu uyu fiu iyo niyo passion yakwa. Okay, haswa ukoretwo riu ugika atia wita ambassador? Okay, the ambassador no ole yukaga na responsibilities Nema taru ne ngoragwo ndi busy muno o muthenya ni njikaga ginya iria twitaga Zoom meetings nga train andu tondu ndakwira ndadi na andu internationally ngama train uria magiro gukorwo makiria wega, train uhoro wa wira witu uria turutaga ya biashara na o uria ndirama train ri noguo marathi magituikaga success noguo marathi makionaga makinyitaga ugima wa mwiri na kiu nikio gikeno giakwa kana iyo niyo passion yakwa. Koguo ni ngoragwo ndi busy muno ona taru ndoima ha ndirathi wabici ndina mucemanio kuu na ndina micemanio muthi tetatu koguo uguo niguo ngoragwo ngika. Wow, no ka balance atia? Ni njigure you are a very good wife material, a mother, mundu ambassador, mundu rarora andu ake, mundu wina maundu maku na personal time uhotaga atia ku balance? No hau muthoni no nginyo balance tondu riri no nginyo menye we mutumia ona ungikorwo we ambassador ona ungikorwo we title eriku ona ungikorwo we munene atia no nginyo umenye we mutumia no ungikorwo we mutumia ri ungikorwo na ciana ri no nginyo menye we na ciana ciaku we nyina wa ciana ciaku koguo no nginyo gerio uri ku balance taru ni barazaga agikorwo ni ndathi wira ndi wira no ndakinya nyumba the mother of my children, the wife of my husband. No nginya ngagiria kuba na tondu riri twina mathaa maingi muno ni agikorwo ndire mwena wa mucii kana kugeria ku balance maciori either de wira wa biashara koguo time ciakwa ni hotaga ku balance time ciakwa na ku manage wega nigetha hote at least ngorwe ni ndahota ku balance maundu mothe thiini wa life. Taruona ndina mwana munini na ici 11 months na bado thank you ni ndira mu balance ni no nginya ndemonie the motherly love no nginya ngoro ndi nake na no nginya ndute wira tondu riu ri tutingiuga thiru tutikuruta wira tondu twina responsibility no nginya turute na tugerie ku balance. Na ukihanda wega ndugugituhe thirira ukorwo gataga coketi oguo wega. Thank you. Ni gutuhenda tondu mundu ndangiuga urangiro muno au ni tukurora tukiariria atumia itu rucini rwa umuthi tondu maita maria maingi twakigia ciana miri itu ni garurukaga no ni wihani getho tuteithie undu uyu wikaga na passion muno riria urenda kuona mundu akigacira akiuma gikiro giki athi gikiro giki kingi na ni njui tugukorwo tukiaria riria ndiamendire ni urakorwo ugiuka ambassador kona atumia ingi muno mari withi ni kuruta mawira haria andu maranjuragia ena mieke ya mawira ni ugukorwo gitucokeria haha thiini wa studio Jane Karimi the ambassador na nigetha tugithie wega wauga ukoretwo kiariria andu and especially thiini wa mirire na mikarire miega oi ukoretwo gikati riu turike thiini wa directive. Okay, ni thomithagia andu oro wa product citu tondu ni wi kawaida ona one ever organization ni matwiraga uria twagirwe kuria ni twagirwe gukorwo tugika exercise muno na tukaria all grains no all grains ni agikorwo ni mbemberi wathithia mbemberi waria mutu ucio wa githii tondu ni ukoragwo na indo ciothe na ni wathithia na gikoni kiria kia iguru na kwena kamoyo karia koguo mutu ucio ni mwega fiu na ni nutrition. Arafu ni twagirwo gukorwo tukiria protein na ungihota ri uria protein cia white meat na ni twagirwo kuria muno matunda na mafoga no maguta na sukari ri twagirwo kuria kinini muno no ithui no ndu wa lifestyle area twina yo ri urakora muthoni turaria vice versa maguta na masukari ni turamaria muno maria maingi ni ndu wa lifestyle agikorwo ni protein ri toye protein no kanyama gachoma ka red meat na kina ni toye tijega by the is one of the cause of cancer nona arafu urakora matunda ri na mafogari matunda tuga ni maciana kana andu ari arwaru exercise tutiraruta woka ha nduri na time ya guthie exercise ruga kora ni undu wondu uguo ri ni twagarurira uria twagirwe kuria koguo riu ri miri itu ikana riu igakorwo ina mathina tondu tutirari uria twagirwe kuria na ni toye turwaraga niki turwaraga ni undu muno wa irio icio riu turaria irio iria process na twaria irio process ile sina chemicals nyingi sina toxins nyingi mai turanywa maria mena
ma chemical yera rira turahuya ri ni chemical ngari ria turatwarithia ri ungirora tarutha iciri yani urona tu is very dark ndu wa ndogo wewe akiria icio ciothe ri ciaingira thiini wa mwiri ri tono no turahuya nake na tukaria ma chemicals mau cio ri ciathi thiini wa mwiri ithiaga igakose kindu twitaga oxidative stress thiini wa cell yaku na tondu tuthondeketwo na cells ri trillions of cells ru ciatuika stressed ukakora riu mathina mothe maria twitaga degenerative diseases ni majia kumira akina pressure akina arthritis sukari ginya cancer mirimu yo twitaga cardiovascular problem kana lifestyle degenerative diseases na riu twarwa wori tugwikate na ni twarwara nituguthie thibitari na twathie thibitari ni ukuthie wero na pressure kana wina sukari ukuheo dawa waheo dawa ri ni ukunywa dawa no dawa icio ri ukunywa ginya muico tondu wake miri itore ionagio ni ndo twetaga irio nona niyo ndawa citu cia miri itore cia cells iri ni irio no ria twathie thibitari ni twaheo dawa yes ni tukunywa no at the end of the day ukunywa nginya muico no riu ri twena solution ha twena supplement kana twena product irathie ikaonia kuma we cell tondu cell ionagio ni supplement kana twetaga raw food irio iria icio ndiroiga matunda nake icio nicio riu dawa yaku ya cell na riu ithiaga ikaonia cell yaku tondu cells ciaku ni ciakuire cingi ni ciarwarire ithiaga riu ikaonia cells iria igatuika rejuvenated igatuika repaired igatuika replicated renewed na cells ciaku ciahonio ri umenye cells ikorwo ciena yari ona we ni watuika na riu uguo niguo ngoragwo ngithomithia ona angikorwo tutiraria wega ri ni wega twi supplement nigetha twendere gukorwo na ugima mwega wa mwiri thengio muno hari mundu rakujirorera agakinjira ni akui na ni rutaga wira mwega muno thengio muno Faith Kingori akauga mitambo ni rucini rwa muthi tuko tugicithoma message ndara muratwirorera tukiri live muna wa Facebook Muthingi TV ceceni ino niyo iraria ni njuni muragikira twari road show twahitukira kuria Kirinyaga kuria mwena wa Embu kuria Tharaka Meru turathie Nyeri twacoka na Nyuki na andu marakiuga ni makenetio ni ithue na ni maratuma ngeithi rucini rwa umuthi tuthiete wega koguo giki nikio gitumite ukorwo kinya ugitwo the Queen of Africa day with the Africa tondu ni ngoretwo ndeithitie andu aingi Africa ngima na ginya worldwide na dena andu ndiramenta in every country dena andu ndiramenta kana kama coach nikio ndairwo title iyo bado ya Queen of Africa na ni ndiracokeria ngatho tondu ona thini wa company kana de umwe wari anene biu thini wa company ngima na ni ndiracokeria ngatho tondu no favor na wega Ngai at least ni atwete ka product twerira andu tungira andu oro wa ka product gakari kana twameririra ri maosha moya ka product gakari ni karamateithia mu gakora riu ginya success iroka automatically tondu ona nduragiginya na muno nema we highly favored betoma ne betomaga to nithiageria ku imagine kuria umire ugiuka studio mathaa maria ukire koguo nona hena party nawe uragi play ona Ngai agiukaga niguo gwituma ne betomaga nema na mukire na thabari ya kuria Malaysia ngoro magerera ni ne turathi Malaysia ona ni thiete ginya Malaysia ndari Malaysia 2020 kogo ne joy ohoro wa product no ne donire ginya factory cia ugesemania na nene yato na thaa ici ni mweri uyo ne turathie Malaysia na ne ndirakenera Ngai muno tondu this time turathie na andu aingi at least ndere angi twathiete tweyeri no thaa ici at least turathie twaingi na ne joy ni success nyenda kuona twi andu aingi nigetha tuote gwika kindu twitaga transformation na in fact iyo niyo mission yitu transforming people wega we hari iguru we wika wendaga gucia andu ake nyendaga gucia andu aingi tondu toria ndakwira atiriri murutani woigire etagwa Robert Kiyosaki no iria atiriri success ni guteithia andu aingi mone success area without violating their rights tinie personal peke yake not at ngoro na
aingĩ bado nĩ mara enjoy success yeyo na ndira gũtirĩ maũndũ moru ndirameka. Oh yes. Okay. Haya, thegio nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa transformation mĩtũrĩre no ũkoretwo transform ukĩnjĩra conditions iria andũ aingĩ a Kenya marĩ nao. Ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ twĩna mathĩna matũgũmĩire na ngĩthoma ngathĩti ici thomaga o rũcinĩ mũndũ gwĩtwo ambassador nĩ ikoragwo na maũndũ na ũtarani mũingĩ mũno na rĩu ngenaga rĩrĩa tuona kĩhonia kĩa mathĩna marĩa thomaga. Muthenya wa Monday nĩ ndathomire na ngĩrwo mathĩna marĩa maingĩ maroraga andũ aitũ a bũrũri wa Kenya rĩu hato rũthiomi rũrũ nĩ mathĩna o a Kenya mangĩrigĩrĩria kũhĩtũkĩra rĩngĩ mĩrĩre mĩega ta ĩyo ranjĩra mĩikarĩre mĩega nĩ tondũ mathĩna maya nĩ maumanĩtie na lifestyles. Ũguo nĩguo ngathĩti yaugaga. Tũgĩkatia maũndũ ta arthritis, diabetes, no mĩrimũ ĩno yũragire andũ. Okay, nĩ mĩrimũ ĩyo nĩ ĩroraga andũ mũno na nĩ thiĩte kũndũ guothe nginya kũrĩa mashinani. Taru Saturday ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩtirĩ in Embu County. Na the last 2 weeks ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Ciakago. Nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ. Nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno ngathiĩ na gũkũ nginya ngathiĩ Meru, ngathiĩ Naikuru, Eldoret, Kisumu, ngathiĩ nginya kũrĩa Maraba. Nĩ thiĩte in fact thĩinĩ wa Kenya nĩ thiĩte counties nyingĩ. Ona angĩkorwo yes nĩ thiĩte internationally nĩ thiĩte counties nyingĩ mũno gũkũ. Na nĩ ngorete andũ aingĩ mũno mĩrimũ ĩrĩa maiga thĩrĩ mũno nĩ ta arthritis. Nĩ ũrona arthritis wathiĩ ũngĩkora andũ atano no nginya gũkorwo kwĩna mũndũ ũroiga niĩ ndĩna arthritis. Ndathire Embu maragwĩta mũrimũ wa heho. Nĩwona koguo nĩ thĩna mũno arthritis ĩyo. Mũrimũ ũngĩ nĩ ũyũ wa cukari. Andũ aingĩ mena mũrimũ wa cukari. Taigua mũndũ anyuĩte ndawa mĩaka kĩbaũ, mĩaka 10, mĩaka 30. Ũngĩ nĩ pressure ingĩ mena high blood pressure. Mena mathĩna macio, mena mathĩna ma nginya nĩ thiĩte kũngĩ ndĩrakora nginya maskin. Ũrakora nginya atumia maroka magakũria Ngai nitafanya nini kwa hii skin yangu. Tani twagĩona hau tondũ wa rĩrĩ. Ndakora ndakĩona ngothi ĩna ũigũ ĩna atwĩre. Rĩu rĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Atumia mena thĩna nginya ũrakora mũndũ nĩ arakwĩra nĩ ndĩrenda kũgĩa mwana. Mena mathĩna ma hormonal related problem kana mathĩna ma hormones. Nona koguo mathĩna macio rĩ na nĩkĩo ndoiga mathĩna macio mothe rĩ nĩ ndereithia tũnyitaga tũkoragwo na mathĩna maya nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa cells citũ ciatuĩka affected nĩ ũndũ wa irio iria tũrarĩa, chemicals, toxins nake ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ ireaga ĩyo data oxidative stress ika stress cells citũ nĩkĩo ũrona rĩu nĩ tũrakorwo na mathĩna marĩa mothe. Na rĩu rĩ tondũ thĩna woima kuma gwĩ cell rĩ tũbatiĩ twĩke atĩa nĩgetha cell ĩno tũhote kũmĩonia ĩkorwo ĩna cell ĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ njega nĩ renewed. Koguo tũbatiĩ product ici citũ. Ĩno ndwaru nĩ kũhona. Ĩno ndwaru nĩ kũhona ĩrĩa ĩkuĩte nĩ kũhota gũtuĩka renewed. Nĩkĩo tũra renew cells product citũ rĩ ira renew cells ira rejuvenate cells ika replace cells ika rejuvenate cells. Koguo cells ciaku cingĩkorwo na ũgima wa mwĩrĩ rĩ ona we nĩ watuĩka na ũgima wa mwĩrĩ. Muthoni rĩ nĩ wega tũria atĩrĩrĩ cells nĩkĩ cells nĩ we ũthondeketwo na trillions of cells na cells nĩkĩo kiumo gĩaku na cells ciaku rĩ kuma we cells rĩ ithiaga ikavindi kĩndũ twĩtaga tissues. Ciavindi tissues nĩ ta nyama ciavindi tissues rĩ kuma tissues igathiĩ ikavindi organs kuma kwĩ organs rĩ igathiĩ ikavindi systems. From system igathi kwewe muthoni where you now as a you na bado system siria ri igikorwo itiraruta wira ri umenye thina wanjirie ku haria he cell na riu ni wega turia atiri niki tugika nigetha tuhote kuonia cells citũ tondu ni ciakuire ikinoga ikirwara all those cells tugwika atia koguo twina solution wahuthira product ici citũ tondu ni matunda ni natural matunda pio natural matire na chemicals matire na gluten you know matire na preservatives ni matunda pio riu wahuthira ri ni iguthie ihote kuri new cells iria iripe
rejuvenate maundu mothe runa cells yatuika na ugima wa mwiri gutuika kaire kena takairetu kanini tondu riu you are the lily energy ni yacoka nayo energy ni yacoka yes you know nduri na maige tondu your cells are vibrant your cells are vibrant. Thank you. Na tukiuria kiuria hau ni waria wega muno na ngenaga muno ni technology yo ihuthikaga itagwo the nanotechnology. Yes. Tondu ni kuga ni the new technology ya kanyamu kau ni fine tandariria tutoko. Wana atiriri. Yes. Ni tukoragwo na technologies kadha. Yes. No we technology twitaga nanotechnology. Nanotechnology ni kuoya indo nyingi ugacikira hamwe. Taru muthoni ungienda kunywa cururi uguthie githii utheithie woe mbembe woe muhia woe mwere ugimbe njugu karanga woe ginya omena ciothe utheithie watheithia ukinywa cururi kana watheithia mutu ucio ri ndungiugo ino irari mbembe urari muhia kana mwere kana ki iyo niyo itagwo nanotechnology. Koguo nanotechnology ni kureta indo ciothe hamwe into fine yani tunyamu tunini muno ukatheithia igakorwo hamwe ruta ruo uria turariria muno especially product itu product twitaga Egisera na Egisera niyo tuga niyo flagship product ya company itu na ni ekoretwo tukorwe twi hau turi tondu ni product tugaga ni musema kweli ungi mundu Egisera na huthire wega thiini wa wiki no kinya kwire muthoni ni ndiranyuire ka product ka na ni njiguite wega anginywa wega turamwira kira kingenagia ni ati kanyamu kau ria mbere fiu kaingira bururi-ini niwe waheire ni thank you Egisera tugetaga miracle product tondu ndathire kundu andu maranjuria nguona miracle product iyo yatia ngamera uria mekumyona Egisera tumitaga miracle product tondu maundu maria ikaga ona ithuĩ tuyane ni ya company no ngai tugathaga tondu tugaga atiriri this is now beyond now everybody but this is God tondu ka product gakari kathondeketwo na indo njega muno taru ka Egisera ni gakorwo na kindu etagwo ngano kana muno thiini wa mirire ri tugetaga ni gathondeketwo na kindu twitaga ceramines kana ceramosines ceramosines iri ni ngano iri handetwo ikarutwo ithiku mugwanja na no ithiku mugwanja koragwo very nutritious yarutwo haria ari ikathiwo igekirwo thiini wa ga sachet karia in form of powder no ndiroiga ngano nigetha andu ma understand wega tondu ingiuga ceramosines andu nimekurerako maybe matigota ku understand wega ruka ngano kau gekirwo haria ari ni wega turie atiriri kakari tondu ni nutritious iri kareka atia kangono gaka ni gatetagiriria muno uhoro wa skin nikio wanywa Egisera ni skin care wanywa Egisera ni anti aging ni rateithiriria na anti aging muthoni ungenywa you start looking younger for longer mundu wothe unyuaga Egisera umuroraga ngothi ukona uyu ni aranywa tondu already ni raruta wira thiini wa skin elasticity of the skin growing of the skin ona angikorwo wina mathina mothe ma skin ri magathie mekete atia no ria andu mena mathina ma ngothi especially tukiuga ngothi tondu ngothi ndungikihota kumika fa yothe ona ntuge ni ndahitha thina uria ndinaguo no na moko no maratigwo nja uthio ni uratigwo ndingihota gwikunika guothe no kona andu mena thina muno na maita maria maingi mundu gwitwa ambassador ni rehaga thina wakinya low self esteem ugakorwo ndureitikia kwaria andu mbere-ini ni shida ati no kinyo kona makeup route all through kafete githina kiu na nona riu ndiradeal na mwiri kuma na thiini ndiradeal na kuma na njari ndehako ugakora hena thina muno nima riu wanyua gaka ka Egisera ni undu wa kanwero karathie gagathondeka kuma na thiini no itija sta makeup ni ukwia kana wonekane ni wathakara no gaka karathondeka kuma inside out nona gagateithia oro wothe wa skin nikio riu indiro ranyua Egisera ri skin yaku no nginye cenji no nginye yanjie gwikara wega ikorwe yana yani ukorwe youthful nikio raigwe mundu ranyua Egisera
ona miaka irathie nyianyite wa muroro na uyu ri is looking younger for longer no gutire mundu urenda gukura na ihenya kwa ka ngano kau ni karateithiriria muno hau na pia ni karateithiriria muno na kindu twitaga antioxidant antioxidant muthoni ri na gikuyu ndio igugwikate no nguga ni tathabuni ni kena kindu kiroka gikathambia mwiri waku systems yaku akame ciaku ikakaruta giko kira giothe githini wa mwiri chemicals ciothe toxins ciothe no menye ru katheria mwiri waku ona we no atuika mutheru na cells ciaku ni ciatuika no gima mwega wa mwiri kuni gakoro na root of antioxidant tuciitaga super antioxidant kauri ni kangano bado gekiritwo ko ino aijiciera through the nanotechnology no atwira turi hau ha ngothi tutanauma ri ni ndentwerorerwo ni mundu ugwitwo Kimani na ni nyendete muno athuri aria moragiria atumia ao ciuria ranjira atiriri Kimani yerutawira gwa Zuku aratwirorera ni thengio muno for watching. I'm watching your morning program show ngegeria muno mundu gwitwo Karimi na uniulizie mambo ya ngozi haina aroria na githweri ngozi haina rangi moja mutumia kena gathina kau ga ukorwo rangi wina ngothi ina rangi igire ndio kauri wona uguo mundu ena marangi iyo tumitaga skin pigmentation wahota kuona mundu ni muiru tanie no ena to patches kana kinake uguo cio ni thina wa skin na nikio ndari oro wa selamocytes kana oro wa ngano eno wauthirari ni tetagiriria muno na skin pigmentation twina andu manyue mauthirite product ici na makoretwo na thina ucio na ni mateithikite muno koguo ni nguga no wega atumire product eno na ni njoi nego muteithia muno ni undu wa kanyamu gaka ndiraririria asante sana thengio muno Kim na ni ngatho muno makiria ni ndakiona haya ndagi horo wigi vitiligo tuli hau horo-ini wigi ngothi nigetha turikanie na ngothi wonaga andu angire mwe mari na makanga makanya meru uguo na ni thina ugiaga muno andu aingi kinya ciana thiko ici tukiaria mirimu turambiririo mwana munini ndio kuri hindi tutarahutagia ciana no ru ugakora mathina macio mena andu aingi vitiligo is part of the skin condition na in fact skin conditions ni nyingi muno in fact inya skin cancer taro turathire meru he mutumia twakorire meru ukoretwo na skin cancer for more than 5 years na ginya koretwo agekira gloves goku akekira agekati ngugatia akavens akana akeurutira goku na kiria every time na mascarves arakoragwa noguo so many years over 5 years akaitha ngothi yake biu ni undu wa skin cancer no ndirakwira authe product ici in 1 month ici mutumia ucio arathi akarugira ciana ciake akaura nguo mundu tareka gondo ni undu wa skin angiutia nginya tumai tuturi ni thina ni undu wa skin koguo ria ndiroiga tondu ni cibukite fio na no iyo ni njuru muno koguo ri oro wa skin ri one oroiga vitiligo ri ungiuthiraga product gaka ni undu wa ngano eno ndoiga ri na in fact ena ka ingredient kagigekiritwo thini wa ijicera getagwo sakura extract sakura extract yumete kuria Japan ona ginya Japanese ma celebrate aga sakura day toro ni kega muno na skin na anti aging mathina mothe ma skin ndiu kauna na muno Japanese akiona gagiona matikuraga matingikura ni wa sakura tono ni mauthagira sakura kwa uingi ru sakura extract iyo ri na kangano gaka ri ni gekiritwo thini wa ijicera koguo ungihuthira ri nikio raigwa ni ra address muno maundu ma skin na twina ka product kwina ka ingredient kagi hagetagwo white peach kena a lot of vitamins na no vitamins ni njega muno na skin koguo indo icio ciothe ciekirwo hari ari oro wa skin igateithia muno tondu twina mundu gwitwo Ambassador Jane Karimi for the first time neke thome messages cia TikTok ndaigire TikTok na ndio ngugeithia muno ni mundu gwitwo Timo
team akauga atumia ni mwarĩrĩria athuri ithuĩ twĩha nĩ tũkorora kana hihi athuri magũteithĩka thengia mũno mwena TikTok. Wow, asante sana. Athuri nĩ marauga nao tũmahutĩrĩrie na ngwĩciria harĩa hutirio ũhoro wĩgiĩ infertility. Nĩ ndigao nĩkĩ tugaga hinya wa ũndũrũme na tũkaga kuga hinya wa ũtumia, tũhũthagĩra ũndũrũme, but ndaguũria rĩrĩa tũraria mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa ihiko nĩ ũkoraga ona ithuĩ atumia nĩ tũrĩ mathĩna maya na tigo kiugo gĩkĩragwo nĩ infertility nĩ mathĩna ma ũndũrũme, no maya nĩ mathĩna mangĩrigitĩka mangĩthondekeka tondũ tũrenda tũgĩethe kinya kĩhonia kĩa mathĩna maya nĩ ũndũ wa team ũcio akorwo anjũria. Yes. Kuguroria mathina ma mutumia pia. If when you talk about infertility, both man na woman. Infertility no muno tugwaga mwena wa rume ru tukoigo igima wa mundu murume kinake no ru tukarigana ukwari oro wa atumia niyo makuaga muci riu ri thĩinĩ product iciri twina product ha kana twina ingredient ikiritwo thĩinĩ wa ijicera. Yes. Etagwo pomegranate kana kumanga. Gweciria andu aingi mametaga kumanga. Yes. Kumanga ni njega muno na infertility issue. Mwena wa atumia na mwena wa athuri. Agĩkorwo nĩ mwena wa athuri ri nĩ teithagĩrĩria ĩrĩa tugaga lipido, kuongerera lipido. Oh yes. Nĩ teithagĩrĩria ĩrĩa twĩtaga erectile dysfunction. Kana arĩa nĩ mararemwo nĩ gwĩka atĩa. Kiga kia uciari. Nĩ gitirarũgama marageria kwaica karima no matingĩkinya nginya gatagati. Oh yes. Aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno uria tugaga wana wageria ri wana wakinya gatagati ri ndũngĩkinya nginya 3/4. Naona koguo pomegranate ri nĩ irateithĩrĩria mũno mwena wa andũ arume. Nĩ irateithĩrĩria kĩndũ twĩtaga prostate tondũ mũndũ mũrume arĩ gũkinya mĩaka 40 ri ega prostate karĩa kanjagĩrĩria kũimba. Na rĩu nĩ wega makahũthĩra product gaka nĩ ũndũ wa pomegranate nĩ gĩthiaga igekate igateithĩrĩria na mwena ũcio wa ũndũrũme. Okay. Kwĩ atumia ri pomegranate bado nĩ irateithĩrĩria mũno na infertility issues. We atumia makorwo na thĩna nginya wa infertility issues kugĩa ciana nĩ thĩna thutha wa mwisho wa mweri ri ageni arĩa tukoragwo na mwisho wa mweri ri wĩna mathĩna ma cramps nũraturwo nĩ nda wĩna thĩna wa nginya cyst ciĩtagwo cyst kana fibroids na tigo ũguo hormones ciaku nĩ ciathire thĩ ona ũngĩkorwo wĩna mũthuri ri wona ndũraenjoy life. Ugukora muthuri aroka we ukae wira ugathie kuthambia nyumba kana ugathie kuura nguo tondu ndurenda tondu nduri na tamayo kana ugakoma ana ugathie kwa ciana unaona riu kanyamu gaka tureta pomegranate ni gekiritwo thĩinĩ wa ijicera na riu ni kara balance almost nginya kwi atumia riu wahuthira ri ni karahota guteithia muno na infertility issues nginya thĩinĩ wa na tigo ũguo twĩnaga product kangĩ katumia peke yake getagwo ejirose. Kau rĩu njĩraga atumia angĩkorwo ndimetaga lil woman angĩkorwo we lil woman ri make sure ni wahũthĩra ejirose no tukani na ejicera kagatia ejirose rĩu watukania na ejicera au ni ũkũigua kairetu in you. Nona ni ũkũigua kairetu in you ni garateithia maũndũ mau mothe matumia ni karaere nginya tumitaga njoto urugari rĩu urugari ũcio kana tuge lipido ya atumia tondu ya atumia lipido rĩa tuga ethĩ ni urugari ũcio thiraga ni urugari ni uthiraga na kĩndũ ni kararehe maũndũ macio mothe ona we inside ginya ni karageria gwĩkatia gukunyitithia wega mona koguo ni kega kuria guthukanu gugacokana piu na ginya ugakena uganjia kuigua uria waiguaga wikairetu kanini we twa nini waga maũndũ mega biũ no ni ũndũ wa uria turaria naki maũndũ mathire magithuka biũ koguo watukania ejicera na akau tureta ni ũkũigua who you are supposed to be kana ni ũkũigua the little woman in you kai kwĩna maũndũ mega atia gũkũ
Haya, nyuma ya hema aria othe murakirorera na ninjue Karimi ni agutwira kuria koragwo hari nyumwe na ciuria no hari kiuria ndorio kia riri kia menopause tukeriria atumia menopause ni roka egakora mutumia ina very na to mutu athuri makona menopause athuri no riu ni lipido ya wethiaga thi athuri ni lipido ya thi no riu au nduri na kiria nduri mundu urume ringi menopause atumia ni mokanaga na mogaruruku maingi muno na changes ko kiurugari ndirero maundu we maingi mahanikaga na ngugiciria ni watuhe kihonia itagucoka ho twina kihonia in fact menopause ni ngugweta ha ndina muiretu okiti muiretu ni mutumia tondu ni mutumia wina over ni akorwo nginya na thina ucio wa menopause turathiaga handu nake ngari ri ndamwe lift ri tugikinya handu akanjira tafadhali punguza kio kamuria niki ni yeo ndiraigua na woroiga punguza kio ni joto oide no ndirakwira riria amenyire oro wa kaijisera na kaijirose thiko icio aranjira my dear you did the best thing tondu thaa ici ndarathithina you know araigua wega riu ni acokete nomo pio na ni uraigua ni mundu wa over 50 ni acokete nomo pio aranjiraga agiko kundu ari aigua mwega pio ni this time ni undu wa kunywa ijisera na kaijirose thaa ici riu ndari na maundu macio ma menopause wow asante sana Jen Karimi tulega muno makiria ambassador ni wa AG nutrition ijisera agigithie na mbere na gututariria na tukena muno makiria na tukerekinya na kimenyithia gikimainie na ejisera na twecokia ngatho muno makiria rucine rwa omothe tukumurika uhoro wigie ciuria ciothe murathi na mbere na kunjuria ni ugire uhoro wa kugia mwana tukiambiria ndakwira no twende gukiheo thiri ni wonaga andu ingi muno mundu agia mwana na mwana okaga na kirathimo kinene muno no rukweruta haria nigetha ucoke nomo ni hakiri o wira rege ni nda rege ni hormones rege kinya maiciria psychologically ugakorwo tari we no gituhe kihonia tondu wi guku tukuthira kanya wega twatiga na ihonia ciothe tuhe kanya thank you ni wega ni thank you muno muthoni no wagia mwana ri no nginya wimenyerere ono kiuga ndio we haria mutumia ri no nginya bado wimenyerere tondu umenye uri mutumia no ngikorwo we mundu wa biashara tani ri kana we international figure ri no nginya ugerie kwimenyerera nona no nginya urore indo irio oraria muno nona na pia no nginya wike kindu twitaga supplementation supplementation tani ri ona thaa ici ni ndirongithia no ni ndiraria indo ici tondu ciena vitamins ciothe ndirabatario ciena minerals ciothe ciena indo ciothe iria ndirabatario na ni guteithia mwana ni irateithia mwana fio nona ni irateithia mwana nginya ugakora mwana ena energy mwana uyu is very vibrant tondu umenye mwana akiongari indo irio raria ri nicio arekate nicio gaga no wega to supplement na uri kuya na mwana ri supplementation no nginya nona no nginya turi indo ciena calcium taru kaijisera kena vitamins na minerals ciothe kena calcium icio ugo uria turaria ri nikarekate nikarathie gatutucoketie no gutweke kairetu na bado na product tweta fiber fiber na fiber nyingi muno tukoragwo nayo ni njega muno na colon in fact tumetaga colon cleanser ni njega muno na colon na riu ni rateithiria muno nginya andu aria makoragwo na thina wa guthie kioro tuga ni njega na bowel movement mundu uromirwo ni kahinda uromirwo ni kahinda kwi andu mariaga maita meri muthenya no arathie kioro kinene kahinda kanene rita rimwe niguo riu mundu to ona ngiringi muthenya mugima ndarathie ona no age mundu ndakorire athiaga rita rimwe wiki imagine rita rimwe na no araria ucio ni thina muingi muno na andu acio maranyitwo nginya ni cancer ya colon riu twina fiber ri ungihuthira fiber no tukanie na kaijisera ni geguteithia muno na colon ni colon cleanser na ni karateithia muno na cholesterol na riu no riu ungikorwo ni uraruta the bad cholesterol ukwa kwaga gutweka kairetu niki no nginya ucoke we fio tondu no raria indo iria ciagireire ni asante sana maundu mega muno ndirero a very nice educative show rucine
Ngero ogima mwega wa mwiri ndigakiure ogima mwega wa mwiri ni kiheo, but Ejisera is the best. Thank you muno Waitherero. It is very true, I have used the product and they are the best. Asanti. Ngero ngogeithia Rosie Blessed pamoja sana. We need to get that information of good health. Ucio ni Pastor Rose Bogwa mwandiki wa mafuku mutumia mwega muno na ni ngatho ni aturumagerera na karumira muno andu aria turakirehe na kona ni tuthiete wega noguo niguo ndirero ni ngugi mwenyewe ni tuthiete wega guku. Thengio muthoni ni guturehera ambassador no nyende kumenya kana hihi ni gukire miaka ya mawira ndu maigua ambassador we onani no huthira kanya kau wega ni ndu wa miaka ya mawira. Okay, thank you. As an ambassador, yes, ni uria ingira andu atiriri wira uyu turaruta ni gwituma ni ta neta kumbiri neta maunjio na o mundu angikorwo wena kanyari ni uraria ri you can also become an ambassador na ambassador no guteithia andu aingi no menye njugaga atiriri ugiteithia andu aingi kunyita ugima wa mwiri kunyita financial freedom ciao ri ona we success yaku ni guka koguo wira uyu nduri na miaka ndina andu anini tio youth mararutana ni yani they are very successful ndina andu akuru nginya mena miaka 60 70 taru ndina mutumia wa kindu 80 almost 80 years ni araruta tondu ni oe kwaria no yangikorwo ni oe kwaria ri ukwaga kuruta niki na gutire na qualification nyingi we ukorwo ni oe kwaria na ni njoyo gutire mundu toe kwaria kwaria ru mwena wa health guteithiriria andu no korwo wina passion no korwo wina desires to success tondu ngikorwo na desires ya go succeed ri automatically no go succeed na wega ri ni njugire ama international trainer and coach and a mentor ni nguhota gukumenta ona ngikorwo wina miaka igana ri ni nguhota kana tukuhota gukumenta nginya okinye haria ambassador kogo ni maundu ni tugukuonereria ni tugusupport ono gikorwo wina miaka igana wi munini kana wina miaka meingiri ni ugu succeed neguo. Asante sana, thank you muno mundu gwitoje nige nyendete muno uri utaraga andu no kamariria na tugaikena muno makiria infertility ucio ni thina muno ndu ni ndirona atumia makinyandikira kuria kwa page ya kwa muthoni wa Wambugu Nyarari ni kuo hiukite na ni ndirerwa uhoro wigie infertility huti uhoro wigie miscarriages icio ni ndu imwe iragia atumia aitu oro hamwe na gukorwo ahuthira kiugo gia ikuyu na ni ukiki kuyu gitire thoni ndanyitaga riri uciari rigiuga ati ndienda kuhuthira kiugo kiu ahuthira tondu ni kia urathoni no arauga atiriri riria mbegu cia muthuri mecioka na kunyita itumbi ria mutumia undu ucio nduhanikaga ni tondu ndikiuka ni itumbi rihehu kaniki no ni ahuthira kiugo we kiho kiritu no arenda kuuga atiriri gukuwa mwana ndahotaga ena mathina mau magukuwa mwana. Okay, angikorwo na mathina magukuwa mwana ri ndigwikeria twitaga explanation inene tondu tayari ni ngoretwo ni otete guteithia andu mena mathina macio ndina andu ndeithĩtie makoretwo mena thina wa gukuanda angi makuire nda many years ago magikinya handu riu makoretwo magietha ciana matirona ona koguo ri thina ucio ri bado korwo wi thina muno wa infertility na almost tondu gikorwo hormones ciaku sti balance ri gutire ndi ungiota gukorwo na ungiota kuoya nda koguo ri ni wega uhuthire product ici Ejisera na kau doiga ejilose ni geguteithia muno na ku balance hormones ciaku gucokia rugaru uria nginya ni karateithiriria nginya gwika atia kunyitirira tondu ni karateithia nginya na uterus nona ni karateithiririo ikorwe na afya you know we are talking about kindu kirateithia na cells na ni tugire cells niki no ngihuthira product ino ni rathie igathondeka cells nginya iria ciakuire koguo ungihota gutukania Ejisera na Ejirose ni njo ni guteithia tondu ona tiwe wika twina testimonies cia andu aingi muno thaici marongithia kwanza mareta ciana ciao Ejisera babies Marajeta Ejisera babies kana miracle babies no do ondo ria igotete gwika koguo ndirakwira ungikorwo wina kathina kau tafathari
guthira product icio na nejo ni iguguteithia niguo maguta uritu mukiru kinya ugakora ringi mikiha-ini ni yahingikanire ni maguta ringi mata kuri andu mena mataya kuri mundu uraigua ona ndurabatara Ndio menyaga na nguo wathiga kuora kenaga we inakata ohore mbugire nimereire na riu tondu tutirahota kuria wega no wega tugerie kuria uria twagireirwo na gwika exercises icio no nginya number 2 no nginya tu supplement tondu taru product ino ri tureta ejisera ina kindu getagwa olive kana maguta ma olive yo imumetaga thabibu kana niki na maya ni mateithagiriria muno na cholesterol ni mararuta cholesterol thini wa mwiri waku na riu tondu kaijisera uria kathondeketwo ni tugire nanotechnology kena olive oil eno na kena pomegranate ni rateithiria muno na mwena wa bando wa cholesterol na kena indo nyingi ukahuthira na kangi twitaga fiber kwena ka product tureta fiber kena fiber nyingi ungihuthira icio igiriri ni ikuhota kutheria cholesterol tugaga cholesterol kwena bad cholesterol and the good cholesterol riu ici ithiaga ikaruta the bad cholesterol no menye waruta cholesterol thini wa mwiri waku ugucoka uria wagirwe gukorwo tondu irio iria turaria ni iratuya a lot of cholesterol maguta na kinaki riu wahuthira gaka ni gegukota gwika atia na ni karateithiria nginya na digestion yaku koguo fiber na ejisera iyo niyo yaku mundu urenda kunyihia rito kana na mwena wa cholesterol niguo kuri andu mena mathina ma ngoro ringi ndikiwe ni ni ndiroria riu kiudita muthoni ni ukoraga andu ringi mena mathina ma ngoro angi ni kuriganirwo angi ni mathina ta stroke hindi ria twari horo wa mirimo ya sukari maya no magunike na product irathira ya ejisera yatuga mundu ena stroke ona mundu akuite kimwe na kimwe ndirari na mundu ungi njambe ngiranjiraga wira wayo nayo athia ari kumacokia nomo ku deal na nerves na ke tukiu deal na kumana thini ri uhoro wa stroke is part of cardio is part of cardio muthoni na product ici tori in fact ingikuthomera ingredient iria cikiretwo aria mo saizi iria njugire ri gangano kauri ni kiega muno na cardiovascular health kwina kangi twetaga mixed berries ni njega muno na mwena ucio twina ingi no tweta olive oil ni rateithiria na maundu macio pomegranate no twetaga curcumin icio ni iranyitana muno na cardiovascular health nona na leuri anything to do with the cardiovascular health ni ikota guteithia mathina mari atuonaga ni undu wa ma cholesterol macio kwena my hypertension ma high blood pressure kwena ma stroke kwena ma heart enlargement kwena ma heart attack icio ciothe ni thina wothe wa cardio koguo ungihuthira product ici ni teithiria muno na cardiovascular health ire nimekuhota guteithika muno na by the way twina testimonies angikorwo ni testimony nyonete nyingi muno ni andu a pressure mathina macio a cardiovascular health na sukari na arthritis dina waige every town dina andu makoretwo magiteithika na product ici andu nginya mauthagira product mauthagira dawa cia dagitari na thaa ici dagitari ni mamatigithire makimera riu ri tigana na dawa ici you check on your diet ugirwo check on your diet githiwe ndwaona riu acio ri mauthagira product ino iretwo ejisera ni undu wa kwi maintain koguo ni kuta guteithia muno na mwena wa stroke asante sana nijue twina ndagika ingi noguo tugithie na mbere ndirona kabuku gaka kena maundu mega muno maya maundu maria ratufundithia even the nano technology orakiaririria na ni watutariria wega uga ino hebagiri indo citiganite tofauti cikanyitithanio hamwe igathondeka kindu kimwe na nikio ndarigagwo nikio maundu marathi macenjetie tote ni ungiathire waheagwo kindu kimwe riu ungikanywa indo 10 ni thina no ngikora nywa kimwe gateithika ndina ciuria uhoro wigie ciana kana no ihuthira indo ta ici mundu murwaru ni tuge mundu ukiri na diabetes mundu diabetic ni ari na ndawa iria kiritwo ni ndagitari anywe no twende rukudi na mwena wa cells na wajira ti dawa ni supplements ni irio ni akuhuthaniria cieri
mundu ta wa cukari ri tumwiraga atiriri no nginya thie mbere na ndawa cia ndagitari ona ti cukari peke yake angikorwo we murwaru ri ndawa cia ndagitari no nginya onywe kuringana uria ndagitari waku ekire atia akwirite no riu ici ri urahuthira ta irio no wahuthira ta irio ri umenye ici irathi ika-address the cell cia address the cell ri iratuma nginya ndawa iria cia ndagitari irute wira wega no korwo mundu uri angikorwo ni cukari ri ni anomalize twina andu maremundaga na insulin twina andu ha ndawa nginya cia cukari na thaa ici ndagitari ao ri ni mamatigithire ni mamerie matigane na cindano na ndawa ciao ni undu wake tondu riu ni monire cukari wao ni wekire atia ni anomalize no anomalize ni undu wake ni undu wa age cell ina kanyamu twitaga Atumia Na ni kanya mukoimete kuria India tugetaga sugar destroyers ni kega muno tani mbere ni ndanyuaga cai wina sukari muno kana ucuru ngekira sukari muingi no ndachia kuuthira age cell ri thiku ici nyuaga nginya ndufia makahura craving ni kaurie craving na riu gakari kauraga craving ciothe cia sukari ona ti sukari peke yake nginya andu aria manyuaga thigara ni kunyua kana ni kugucia thigara andu aria ha joy andu aria ama drug addict ni karutaga cravings icio ciothe kwoguo Atumia ri tondu ni ikiritwo thiini wa age cell ungenyua ni kararuta cravings icio cia masukari maindo kuria muno na riu ni kathia tondu makeki ice cream kema chocolate riu ni katekereria muno no oroci wa cravings na pia ni karatetheria muno na brown sugars ni gathiaga gagatethania na pancreas angikorwo pancreas yaku ni yatigire ku produce insulin ri ni karathi tondu ni ku renew cells remember ni twaririo oro wa ku renew cells product ino ni ku renew cells ireka kwoguo ni geguthi ni undu wa Atumia ni gagutethia na renewal of the cells no koreru pancreas ire yatigite ku produce insulin ni undu wa kuregulate sukari yaku ri niaje wekate ni yaona ri with the time ri niaje go produce insulin niaje ku regulate na ruange korwo ni murimu wa sukari ri ndi ndwacoka nomo ru sukari yaku ni yacoka nomo fiu nikyo twina andu aingi thaa ici matigire kwimunda na insulin ni matigire kunyua ndawa na matigithirio ni ndagitari yao ni undu wa kanyamu gaka tureta age cell tondu kena Atumia asante sana rero ni massive favor ngugeithie muno thank you massive na ni uthiaga kuona andu iri kundi niguo aranjira yes uthia gwikaga atia hindi orona andu aruta uguo ratwariria uguo gatwariria haria twita chama ni njitagwo muno ni njitagwo kuria kwina chama nginya makanitha-ini kundu kwina mamicemanio ni manjitaga muno ngathika ngamereithio oro wa product naki na kuma hau ngamonia process uria magirwo gukorwo makiria wega na uria magirwo we supplement na pia andu aria marenda pia tutethanie wira uyu tuteithia andu aingiri ngamonia uria tungianjia famwe na ngajia kuma support ngajia kuma mentor na kuma coach na magatuika successful wow asante nikyo rauga urorete na muthenya umuthi omicemanio yo ndina micemanio yeri umuthi muthoni ni ngatho ni guturehera ngatha njega rucini rwa umuthi ngugi wa Marico asante ni guthomete yo yaku renda guthoma ya mundu uretwo Sylvia Kinyanjui no ende kumenya horo wigi ku boost immunity ni ukoraga andu ingi muno mena matawa murimu ugithira tuhoma murimu ugithira allergy murimu ugithira ndirathimura murimu yani riu immunity ni kuri andu mari no mari immunity thank you immunity omenye mirimu eno ri ona tukimiona tukinyita mirimu eno ri ni undu wa mbere immunity itu yethi kwoguo ugihuthira product ira boost immunity ni rateithia na riu ri age cell o eno ni rateithiria muno na immunity tondu ina kindu tureta mixed berries ina white peach ni njega muno na immunity and a lot of vitamin C apart from that kana tiwo ngore twina product yengi tuongagira mundu wina icio ya immunity itagwo age block age block kuma kwi broccoli riu iyo niyo the mother of immunity ugihuthira age block no tukanie na age cell ona immunity yaku ingikorwo irari thi fiu na no hetwa na tunini nginya twana tunini ni ukota immunity ni ukota
guthie iguru tandu a cancer ri tumarikomendaga age cera na age block ni undu wa immunity tondu no immunity yao yethe muno na pia andu nginya HIV ma pressure acio immunity yethe nginya ma sukari immunity yethe riu mundu ucio tumwiraga ungikorwo wina thina ucio ukuhuthira age cera na no nginya tukari na age block ni undu wake wa immunity ungihuthira icio ndirakwira ira boost immunity ndirakwira twina testimony nginya HIV andu aingi kwira uyu no makoretwo nginya makithie kuria marathimo na thaa ici marerwo CD4 counts yao cie iguru muno tondu no cirakora cie iguru nginya gukira ciaku muthoni tondu ni mahotire gwika atia kuthira age block ino na age cera na no emerimu ri ni immunity nima Ogo toge boost immunity ri we are good mathina mamwe yes nima meragwo ni CD4 account cikoro ire iguru na ni cells icio cia kuhurana na mirimu white blood cells yes na ndona mwena maundu mega muno makiria haya tukirekereria hari ndu kuongerera ndirona wina age max coffee kawa kau ni kega muno getagwa age max coffee yes kau niko kawa karume ni twaririo horo wa atumia mauthire age cera na rose riu ri athuri nao meguguthira age cera na mauthire age max coffee na marakanywa ge kahua kwanja kau ni kawa kena aroma njega muno one thing appetizing na riu karume kawa katugetaga kawa karume ni karume tafadhali wegari miena ya lipido energy ira twetaga rose palm count ira twetaga production ya semeni ina afya mundu murume wothe ungikorwo ni ukinyetie miaka 40 tafadhali age makes your best friend ona agikorwo ndukunywa every day at least no ugie ndirinywa ga ona TV ire ihuthikaga ati cia kireno ni supplement kaka ni ga supplement kaka tugaga riu kaka ni taka natural viagra ya gukwe energy joto ya gukwe production yaku ya semen ya gukwe ginya lipido koguo mundu murume tafadhali ungikorwo ni ukinyite miaka 40 ona thate kwina ciana miaka minini na bado matirahota maundu maya kawa tafadhali gaka ndina thuri manyonaga makaurira tharuti ni undu wa kawa gaka woguo tafadhali reke gakorwe niko best friend reke gakorwe niko girlfriend yaku we mundu murume thank you matiaragia mundu ndirona wakiri umwe murata ndingugani uriku aza nende namba yaku na ni ugugituhe namba ni undu andu mangienda kwaraniria nawe ndirona kinya maundu macio na mukire namo ni undu wa mathatu na ndagika imwe cihande thaa 4 ko tuhe namba ya thimu twire kuri ukoragwo na ciugo ciaku cia mwisho twakena tugwetha na madam ambassador thina mbere na kuruta wira mwega witume muno cenjia miturire ya andu one day one time tugakuhengere nwa ya Nobel Prize winner ta mundu gwitwa Ngari wa Maathai thank you yes thank you muthoni uria ingiuga ni thank you muno mwiroreri witu thank you na ndakena muno kwaraniria nawe namba yakwa ya thimu ni 0723 796 112 0723 796 112 gikuyu ni kivugo mugwanja igire ithatu mugwanja kenda ithathatu imwe igire na kirikia ni nguga atiriri you are what you eat turikiria turiaga gogo ni wega tugerie kuria wega na tugerie gwe supplement okay na tugaga atiriri your health is your greatest wealth tafadhali reke turore health cito nigetha tukorwe twina tuote gukorwo twina ugima mwega wa mwiri niguo na nitukuhota nginya gwetha mbeca icio tugikorwo twina ugima wa mwiri asante ngatho muno cokera namba ya thimu ni undu wa mundu kwandikaga na nigetha turikie thank you namba yakwa ni kivugo mugwanja igire ithatu mugwanja kenda ithathatu imwe igire kana 0723 796 112 iyo niyo namba yakwa no urire anytime no kuma thaa 4 cia kiroko nginya thaa 2 cia waini hau no hote kunyita wega no ngiurira ari wone ndiroya namba yaku ri no wandike message okay na nigota kwaraniria nawe asante
Thengiũ nĩ twakena kũnyitanĩria hamwe nawe wĩra mwega ũraruta tũgacokia ngatho mũno makĩria Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima no tũgwethana nĩ tondũ no nginya tũgũthe ndamathia ĩno ĩretwo lifestyle diseases maya nĩ mathĩna tũngĩrigĩrĩria o toguo ambassador akiuga Jane Karemi ngatha ĩtũmaga mũno ĩkaruta wĩra mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri in the international mabũrũri-inĩ na ngakĩguo kĩarĩria andũ wega mũno thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega na reke tũhũre ndamathia ĩno ĩgwĩtwo lifestyle diseases andũ aitũ matigakua nĩ tondũ kĩhonia kĩrĩ ona andũ taya ngetwo mũthoni wa Mbũgũ Nyarari asante sana rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia tũgakorwo na country music thĩinĩ wa studio ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Benjamin mũndũ ũgwĩtwo Paris na inyuothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre our camera person graphic social media guothe studio operators mĩena-inĩ yo social media chokia ngatho mũno makĩria ti ndai wega Ngai amũrathime tũgakĩonana rũciũ ndagĩka 2 iria ihĩtũkĩtio nĩ ithaa rĩa thaa 4 tuonane rũciũ ti ndai thayũ Ngai wa muoyo amũrathime tuma na Jane Karemi ambassador AG nutrition akĩria mĩgiĩ AG Sera asante. Asa.